Barabara ya kuma Karamton kugerera Ndogino Shauri nginyagia Mairo Nyeri ya makiria ma kilomita 15 ikoretwo ikirituhiria huthiri ya miturire kumanagia na guthuka kwayo na makiria hindi iria kwaura. Kwa ihinda riri barabara ino ndiragereka ni undu wa ndoro kumanagia na mbura nene iria ikoretwo ikiura, undu uria ukoretwo ukirituhia mithiire na njira nene, no ri kuri na mweneni wa kwagira kwa maundu thutha wa mubunge mweru wa gicigo iki kia Ndaragwa George Gachagua kwanirira gwakwo kwa barabara ino yothe. Thikũ ici barabara ino ya Ndogino ngari ciokete gukoma barabara na wira ni waheanirwo tene andu magikoma. Ndikwenda kuigua ringi ati kuri ngari rakoma barabara na ni kuri mundu waheirwo wira kandarathi. Ni twahoya muno ikona akoni first aid kamuira mekirete rami kamuira tu thiete bunge tuhitukie budget. Kandarathi ya waki wa barabara ino iria tanyitwo gwikirwo rami yaheanitwo miaka iri mihituku, indi kumana nake kwaga kuiguithania na mubunge uria urariho wira ukirugama, ona gutuika riu Gachagua kinyiririe kuga ati ndegucoka na thutha nginyagia irike niguo iteithie kuhingura matura ma mwena ucio. Wakorwo contract yaheanitwo tene ti tondu ni wi mwega muno politics ni ukanjia contract yaku igathondekwo iria cianjirie tene igakoma, iria ciaheanirwo mbere cia beci kwa ricio na ni njũĩ ino bara nitũgwĩkĩra rami na nigetha to improve economy ya kũndũ gũkũ and by extension tuongerere economy ya bũrũri ũyũ. MC wa wadi Alisha Pondo Kamauga Thũngũ ni atũgĩrĩtie itacukia rĩrĩa akiuga atĩ rĩu ni hĩndĩ Ndaragwa ĩkwarahuka. Bara ĩno yambĩrĩrie immediately, China oke harĩa harathũka makĩria abanyatũrwo hathondekwo, karĩma gaka ga Saitoni hathondekwo na tu section tũu tũngĩ tũthũku twambe tuhe bara first aid. Na tondu bara ikoretwo igithondekwo na kindu gitagwo milestone. Ihinda-ini oro riu atongoria acio eri meranire kunyitanira mihang'o-ini ya uthondeki wa barabara ingi itiganite iria ikoretwo igitanga muingi wa Ndaragwa. Manginyitanira na manyitanire kuna matakugia na undu maguthukathukana itura riri no rikure na itura riri ni inene na ni itura ringiuma indo nyingi no ni undu wa gukorwo barabara cie njuru utingihota gugikura. Koguo magitikira kunyitana itura riri no ricenjie na no rionekere itura riega. Ni uhoro wa mukirito na gikeno kinene ni aikari makiuga riu ni maihũirwo ni mwihoko munene ati matura mao ni megucenjia na magie na riri ona makiria. Na wira urutwo wega twenda bara nyorothwo kure guothe nyandiri-ini ici cigithondekwo na ni turahoya ona tumatumite nginya kure State House gutigatuike kwimburie guthinjwo State House tukinyirwo ni matumbu, reke tukinyirwo ni kuguru kuria gwi gwitu. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.